Njĩtĩkano nĩ ĩrerĩkana gũkorwo ĩgĩthegea gatagatĩ ka arũmĩrĩri arĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga igũrũ wa gĩturwa gĩa chairman wa African Union nĩyo AU. Kũrerĩkana erĩ aya nĩ marameragĩria gĩturwa gĩkĩmata, no Raila arahanyũka mbere gũtangatha na araneana rĩtwa rĩake ta mũhũranĩri gũtagĩte mĩario gatagatĩ kao. Igũrũ wa ũguo, President William Ruto nĩ arerĩkana gũkorwo akĩandĩkithia Raila Odinga handũ ha Uhuru Kenyatta arĩ ta njĩra ya gũkiria Raila kĩũteti, kuona oya gĩturwa gĩkĩ ndegũkorwo akĩheo rũtha rwa gũkorwo akĩhũra ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nao Akenya nĩ mathiĩ mwena ũrĩa wa comment section na makĩandĩka, hena Lydia Kananu akauga Uhuru wacha aende akakule zile pesa alipora, akawacha Wakenya wakiteseka, I'm wishing Raila good luck. Na Wakahi Gaston akauga na kwani hiyo kiti ni automatic itakuwa ya Mkenya au ni kupiganiwa? Unajua mnaongea asif baba ni candidate wa kuingia bila kupingwa. Na Peter Mwangi akauga ucio wĩra wagĩrĩire Uhuru, Raila wĩra wake nĩ wa kũruta Ruto mahitia kũrĩa atareka wega, no andũ a Ruto marenda Raila nĩgetha eherere siasa mahote gũtũnyua thakame wega, no mĩkamo ĩngĩ ndĩrona hau nĩ mũtego. Gũkũ nĩ mũkwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.